Njogoma njega yumaga ikorero nayo nyumba iria nginyaneru ni iria ina muthingi uria mukinyaneru ni ngatho cia mwanya kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa umuthi tabarĩra nĩ Kayu ka Murimi niĩ njitagwo Mucirie FM Murimi Digital na muthenya wa umuthi ndirenda turime urimi mukinyaneru wa Uriithia wa Ngurwe na tukiaria cia ngurwe ri ndukireke twakire ngurwe uria kwagĩrĩire nikio studio ndina ageni eri umwe ari mugeni urimi-inĩ wa ngurwe na uria ungi ari mutaramu ngetikira na mugakorwo mukinyite studio citu. Asante sana ni gukorwo mukire wa umuthi. Asante. Na no twende tukumenye maritwa na tukiuga we murimi mugaciru wa ngurwe ni kuga atia? Ha maritwa makwa njitagwo John Mago na ndi murimi wa ngurwe Juja. Juja. Miaka igana? Ngoretwo ngirima ngurwe andu ha miaka 10 riu. Na tukiuga uwe mutaramu wa ngurwe ni kuga ti theru ngurwe ni ucionyete no gakorwo ikaranite nacio. Wega biu. Na muthuri we haha no nyende kumenya na umite ku na ari magira kuna akingirira ngurwe niki kiramuguciririe aingirire urimi-ini wa ngurwe? Wega muno Felix. Hamwe twajitagwo Bernard wa Rutere na no njuge ndi murimi mweru hari urimi wa Uriithia wa ngurwe. No ni thutha wa gucerera migunda iganona ngona makinya makinyukitie na ngathi kinya mbere kurora thoko ukara ndui mundu ambare gucora draft yake ngacora ngona ngurwe kweli cina umithio. Na tungiuga umithio ni maundu ta mariku maya wonete umithio-ini wa ngurwe hihi ukirora na ndukagwete bona magu haha wigwete we niki kiratumire wigue ti theru ukienda urimi wa ngurwe? Number 1 ngurwe ri ndirenda maundu maingi ungirumirira mutaratara uria wagiriire ngurwe mathina maingi ni mwatigana namo no ungihingithania handu gatagati-ini ni ugukorwo ukiona hathara. Muthuri uyu ni agweta kurumirira mitaratara iria yagiriire na tukiaria nawe uranjirire mitaratara iria yagiriire yanjiagia o haria ukianjia ona utanjia kure utanarehe ngurwe ta twire nigetha tukorwo tukireithia ngurwe ri ni hatwagirire ni gukorwo tugiciakira? Miakire-ini ya ngurwe yendaga handu flat ona gutuika ni undu wa giko kiria urathambia kuma ciugo-ini ciakio no agiriirwo ni gwaka nyumba cia slanting hanini nigetha giko giothe gigathie irima riria giko kiagiriirwo ni guthie. Na ni maundu mangi mariko twagirire ni gukorwo tukirora haria tukumitwara tuge location ya haria tugutwara ngurwe iria citu haria tugumiakira ni maundu ta mariko twagirire ni gukorwo tukirora hihi ikorwo igatagati ka mucii ikorwo i mwena ikorwo i muico-ini kana ikwenda atia? Ihinda turi na teknology iria turahuthira mirithe-ini ya ngurwe ri ndirarikwaya ati ikorwo i haraihu na mucii tondu uhoro wa harufu uhoro wa muruki ndukoragwo ho thiko turi tondu irio turacihe cia irio cia cithondeketwo na mutu na itiranunga tondu kiria gitumaga andu makorwo matakwenda uriithia wa ngurwe ni muruki ugatuika ana nema rimwe ni maguka gukuhingira ati tondu ni uranungiriria andu itura niguo hihi bwana tugie bwana wa Rutere haha we ugithie gwakira ngurwe ciaku uciakeire ha tondu mbica iria turona haria itire hau mucii na turona ikuhiririe kwa neighbor muno neighbor ndakorwa? Number 1 ugo Mr. Magwarikia kuga hari mufindire wa ngurwe naguo ni umataga na kinya muruki ungicihe irio ici ciu cia mutwa itigukwa na muruki to naguo ni urahata bado na ni wigite nyumba islantete kuria kioro kiu kirathie na haria kirathie bado riu ni uguthie uhingire riu hau ni thumu ri ithondekaga hau na hau ugakorwo wehuteirie muruki uguo muruki ni turaweherera fiu muruki ni tukwa na drainage no amigweta haria kirabatara tukorwo ati tukirora drainage ya ngurwe ri kana kai ngurwe ikorwo ikibatara ki? Ikoragwo ikibatara mai maingi na rimwe ni citobokithagia nginya mai-ini mau cigagituma nginya ona trafu ya mai ite mai riu na ugithambiria ugicithambiria ona mai mau maguthambio namo ni magiriirwo ni guthie na drainage iyo nigetha igathie nginya haria irima riria wenjete we mwene ni guku na he mbica turakorwo tugikirirwo haria tukona ati ngurwe ici araciakira na thimiti aracithimindira ngurwe ni irabatara kweri gukorwo ati igithimindirwo kana eti nyamu ya githaka eno ka irekerirwo? Cibatarite guthimindirwo muno na ona no advice mundu urenda kwanjia ngurwe
foundation yendaga ota ya nyũmba tondu ngũrwe ũngĩaga kũmĩka atĩ yarĩa hatirĩ wĩra ũngĩ ĩkoragwo ĩkĩruta yethaga karima karĩa kanini the weak point thĩinĩ wa foundation na no yenje irima rĩrĩa ũtangĩhota kũmĩruta koguo nĩ wega ĩkorwo na foundation nũmu. Na foundation ino basi nĩ kuga nĩ ĩrabatara mbeca tuge wĩ mbeũ njĩthĩ mbeca ici warutire kũ tondu ithuĩ tugaga mbeũ njĩthĩ niĩ ndirĩ na mbia cia gũkorwo ngĩingĩra tondu ndĩrona kũringana na thimiti iria ndĩrona igĩkururio harĩa nĩ mbeca ici warutire kũ mũndũ wawa? Na mbere ndamba kuga ũrĩmi mũndũ ambaga kwĩbanga ũguo ndagire na passion ino ndacera mĩgũnda igana na kĩndũ mĩaka ta 3 mĩhĩtũku. Rĩu kaũndũ kau gakoretwo karĩ thĩinĩ waku ukoretwo ũkĩiga mbeca keheri-inĩ ũguo arĩa angĩ magĩgĩkũmba njuka akoretwo akĩbanga tuge nĩ taguo no rĩu gacokanĩrĩire hamwe nĩgetha ũrĩkie mwako tondu ngũrwe number 1 harĩ mwako ndũkagũagũe tondu nayo nĩ nyenji mũno ũguo uga na rĩu ũngĩkorwo ĩkĩrĩte foundation ĩtarĩ nginyanĩru thimiti na mũthanga no wĩra wa tondu after mweri ũmwe yenja-rĩ ũrĩ gũcoka hau ningĩ gũthinga. So better consume mbeca ciaku na foundation na ũgĩe na kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩega. Na hwainĩ wa mũthĩ no twende mwĩroreri witũ no atũtũmĩre no atũtũmĩre thimũ no atũhũrĩre no atũtũmĩre SMS o ngĩkorwo ena kĩũria angĩenda kũria nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie no mũkorwo ũkĩmũcokeria kĩũria na no twende kũmenya foundation nĩ aka inaguo rũthingo-rĩ akũrũĩka atĩ kana akũrũaka atĩ tondu we mũthuri ndĩrona tarĩ ndĩrona tena mahiga maingĩ mũno ni ndiramenya nĩkĩ kai mahiga maya mahũthĩra makĩna ngũrwe ndigwĩciria ina hinya wa kũmomora. Rũthingo rwa ngũrwe rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩ rwa kothi 4 nginya 5 cia mahiga. Nĩkĩ na ndĩgũkĩrũga ndĩkũmbũka ta nyoni? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngũrwe ciakĩrwo ũguo nĩ tondu o ũrĩa ngwĩrire rita rĩa mbere ngũrwe wĩra wao no kũrĩa na gũkoma. Ĩngĩheo kahinda ona kumagara nĩ yumagaraga nĩ gũbatara gũkorwo ĩgitĩirwo ĩtũkĩrora maũndũ ma security hĩndĩ ĩno ũramĩakĩra ũguo-rĩ hihi kwĩ nyamũ ikoragwo ta ũtwĩrire ũrarĩmĩra ngũrwe kũ? Mwena wa Nyeri kũndũ gwĩtwo Kabaru nĩ kũrĩa kuraga mũno hihi ũgĩaka rũthingo rũrũ no ũkore hihi ta mbura ĩkũrũcagagia hihi kana ũgĩaka maũndũ na ihiga ũreka ũguo nĩkĩ? Nĩ ũgũconsider na kũrĩa ũraka ta rĩu gwitũ rũhuho nĩ rũingĩ nĩkĩo Kenya nĩũkorĩire nyũmba makaga slanting na gable but rĩu gwitũ tondũ nĩ kwa rũhuho-rĩ wahota gwĩkĩrwo ningĩ rũke rũtha na tũtakinyĩte hau ha gũkorwo tũgĩkĩra mabati kana gwĩkĩra roofing harĩa no nyende tũrore maũndũ ta macio agweta rũhuho hihi twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa rũhuho na riũa hihi tondũ wakĩri-inĩ wa ngũkũ nĩ tũkoragwo tũgĩconsider nĩ tũkoragwo tũkĩrora hihi rũhuho rũrathiĩ mwena ũrĩkũ riũa rĩrauma mwena ũrĩkũ ngũrwe-inĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ ta maya? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora maũndũ ta mau tondũ ngũrwe ĩyo ũramĩrera nĩgetha ĩgagũciarĩra na twana no nginya tuikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akorwo ke handũ hena rugarĩ nĩgetha gakũre narua. Na kwanyu nĩ kwa heho gwitũ nĩ kwa heho wĩkĩte atĩa nĩgetha ũgĩaka mwaka ũrĩa twana tũtũ ndũgagĩtũkorwo ũgĩtũtwarĩra heho-inĩ tũrĩ mũkinya nĩ gũgĩkũra? Mwena ũrĩa rũhuho rumaga-rĩ ũkambatia rũthingo kinya mũico rũhuho tene na mabati no thĩinĩ kũrĩa wĩna tũnyũmba tũnini twa mbaũ na ũgacoka ũgaitĩra mũra rĩu kũu nĩ gũkũrigĩrĩria twana tũkorwo tũkĩgucia heho. Mũthuri ũyũ aroneka nĩ ebangĩte gwĩcia nĩ mataro marĩa akoretwo akĩamũkĩra nĩ ũmũhete mataro ma ndĩmũhete mũno na mataro macio no twende kũmenya nĩ twarĩkia gwaka kũrĩa thĩ na nĩ twambatia rũthingo tukirora maundu ma riera ngurwe ni ifataraga riera kana cie sawa cikoragwo cikenda riera ringi muno tondu ngurwe ni ikoragwo igithondeka maguta mĩrĩ-inĩ yayo tondu ndikiri wira ikoragwo ikiruta wira wayo ni kuria na guthondeka na gwika ati na gukoma ningi ngurwe iria turakorwo tukiriithia hare ti cia kugemia ni ngurwe urenda ikiuke hare ingire yumite guthondekeire kiria guthondekera niguo ni maundu mariku wagirire ni kurora nyumba iria tutanakorwo tukimikira mabati kana tutanakorwo tukimiiriga ni wagirirwo ni gukorwo ukirora oguo waiga uhoro wa mwena uria ruhuho ruraima ugithinge kuringana na uria kwagirire tondu ona nigetha ikure narua no nginya ukorwo mirigithĩirie na heho na nigetha twara turie gwiciara na tuo tukorwo twina afya njega na tukure ona tuo narua tondu tu ni tuo
tu nä tuo faida yaku nä tuo faida aya tå kä aria å horo wa faida rä nä ndä rona atä nyå mba ä rä araka harä nä arakorwo akä mä gayania na ndigwä ciria ngårwe itingä ikara hamwe ta å rä a tå igaga ng'ombe cia nyama kana tå cige ta mbå ri cia rå ru ngårwe igwä ko atä nä getha cikare ä mwe ngårwe ciaciarana rä cikaraga hamwe ngũrwe mwe nĩ ciaraga twana kuma 10 na no ikinyie nginya twana 21 20 rita rimwe na hĩndĩ ĩyo ĩ hau nĩgetha wanjie gũseparate twana tũu na nyina hĩndĩ ĩrĩa ũraciwini kuwini nĩ gũtunya nyina tũgathiĩ kwĩikania na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya no mũthenya wa mũthĩ ndĩenda twambe twakĩre ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba ĩrĩa ĩrabatara ĩigana atĩ kana ũgũthiĩ ũkĩnenehagia kana ũgũciga atĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyũmba ya mbere icio cia gũikara na nyina ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia futi 15 by futi 10 ĩyo ti nyũmba nene biũ ti nene na niki twakikorwo tukimena muigana ore munene uguo enetwo munene muigana ucio tondu 10 by 10 ya futi 10 by futi 10 ni ya haria ngũrwe ikomaga na hau hangi ha 5 by ni gayanagio ringi ka mwana kau kangi gatigara ni ka 4 by 10 tondu ona space ya mahiga ni gukioya futi ĩyo ĩmwe kau ka 4 by 10 kau niko kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kena handu ha ngũrwe ha kũnyuĩra maĩ na ha gũthiĩ kĩoro na ngwenda twambe tũkinye hau ha kũnyuĩra maĩ tondũ tũgĩcokereria nĩ gũkorwo agĩtwĩra we akĩire ngũrwe ciake harĩ inyuagĩra maĩ atĩa na hihi harĩ irĩrĩagĩra na mwĩroreri wakwa nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ irathiĩ na mbere na kũingĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera mũtaaramu witũ tũgĩcokereria na ithuĩ twambe tũkunde maĩ nĩgetha tũgĩcoka tũhe ngũrwe citũ maĩ ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kayu ka Murimi muthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩmi mũkinyanĩru wa ngũrwe na tugire ũmũthĩ twambe tũciakĩre na bona warutele nĩ ũkũnjĩraga ngũrwe ciaku atĩ nĩ ũciakĩire wega maĩ tũtanambe gũciakĩra kũringana na ũrĩa bwana Magua aratwĩra harĩa maĩ maku ũrutaga kũ? Maĩ ngũrwe nĩ hũthĩri maĩ mũno. Number 1 nĩ njethete itangi nene rĩa 5000 liters. No gũgacoka ningĩ nĩ tũrĩ maĩ ma throughout ma mũberethi so macio nĩ mahotete gũkorwo magĩũka hĩndĩ ciothe 24/7 no rĩrĩa magĩkorwo mangĩnyiha rĩu wĩna backup ya itangi. Na maĩ maya ngũrwe ĩrabatara nĩ makĩ na ndĩgĩthambĩra gatitambata? Ngũrwe nĩ ũndũ wa mũtu nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũmũ nĩ ũndũ wa kũrĩa mũtu ngũrwe ĩhũthagĩra ngũrwe mwe no ĩhũthĩre lita nginya 30 cia maĩ muthenya ũmwe. Ũguo nĩ ũrabatara gũkorwo na maĩ maingĩ na maĩ marĩũkaga hingo ciothe na nĩkĩo ngwĩciria bwana wa Rutele agũrĩte itangi harĩa nĩ kwĩbanga ũrĩa ugire nĩ kwĩbanga maĩ maya tũkũmĩkĩrĩra ha kana tũgwakĩra atĩ harĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩnyuĩra? Maĩ no mekĩre maita merĩ no wĩkĩre na nipo nĩ kanyamũ keho ngũrwe thiaga ĩkahutia na kĩniũrũ maĩ makaima na ĩkanyua na no ũthondekere trafu-inĩ. Trafu nayo nĩ ũndũ ũthondekere mũberethi ũndũ maĩ marĩthiaga trafu-inĩ namo mau no nginya andũ akua wĩra makorwo makĩmenya ũhoro wa hygiene. Na bwana wa Rutele we ũtũmĩrĩte njĩra ĩrĩkũ kũringana na njĩra ĩyo ahũthĩra ya nipo na njĩra ya trafu ĩno ya kamuharati kana kamu ũhũthĩrĩte njĩra ĩrĩkũ? Njakĩire kamuharati. Na andũ arĩa wĩ nao nĩ andũ makũhota gũkorwo magĩtungata ngũrwe ciaku ũrĩa kwagĩrĩire kana we woete ikinya rĩrĩkũ nĩgetha mamenye atĩ ũtheru wa igũrũ nĩguo ũranjĩra ũtheru wa igũrũ? Aya mũndũ ũrĩa ndĩharĩirie gũka kũiga kũrora ngũrwe ciakwa rĩ nĩ by the time ĩrĩa ingĩra rĩ nĩ gũkorwo athiĩte gĩthomo gĩa gũthomera ũhoro wa ngũrwe hygienic kwa mũgũnda ũmwe ta wa Mr. Magu. Na hau agweta ha gĩthomo no arĩmi hihi nĩ makoretwo magĩkumbatĩria gĩthomo kana mũndũ athiaga agakora kwa nyina Njoroge ndĩronire ngũrwe niĩ na niĩ ngwenda thiĩ nyingĩrĩte ndorete ũrĩmi-inĩ? Aingĩ kahinda tũrĩ nĩ marakumbatĩria mũno gĩthomo tondũ nĩ kũ invest na wĩkĩrĩte mbeca nyingĩ ho o toguo ona mĩako nĩ na goro ngũrwe nacio cirĩ na goro
gucirehe nginya nigetha ituike mbeca ni kunidi no kinya nawe ukorwo ukimenya uri oreka na hwaini wa muthi no twende mwiroreri angikorwo ena kiuria no atutumire SMS ni ndirona SMS nene athi kingiraga Facebook ni haria Kameme TV Kenya na ungikorwo wi haria no tuhurire thimu kiuria giaku ni gukorwo ikinengera mutaramu witu nigetha atwire irio nacio ubangite atia uri ciheagira kana o haria iranyura mai no hore onoragia ndonaga tunyau twitu o haria kanyuirire no ho karikiriro no guo bangite kana acha hari mwakira-ini wa Ngurwe ri hetu nyumba twiri mwena uria komaga na mwena uria thia kioro ina bedroom na ina hare haki ni haki hau naho kai ithuĩ ngũrwe tucemanagia nacio gũkũ ciĩhakĩte ndoro ngũrwe ĩno kai irabacĩrwo kai tarĩ ngũrwe ta iria ingĩ nigetha ikuhe mbeca ri no nginya ukorwo ukimĩrora wega na hau naho uramĩakĩra ũkũmĩgayanĩria atĩa na ngũrwe kai ĩkũmenya bedroom nĩ mwena ũrĩkũ table room nĩ mwena ũrĩkũ na hau hangĩ ha maĩ ngũrwe gwa kaingĩ ri harĩa nyuagĩra maĩ niho ĩmĩaga koguo hau niho kĩoro kĩayo ũguo no kinya ũkorwo ũmĩthomete ũmĩũhĩgĩre mbere ya yũkĩte aya ni ukutarĩirie haria ha gukorwo ugikira roofing kana ni gwikira kũrĩa mabati tũrona mabati maku makomete na bwana magu aranjira haria ati ni hari njĩra ĩngĩ hihi wekire ũguo nĩkĩ ni hakwa ndarorire mwena wa gwitũ ni kũrĩ rũhuho rũingĩ mũno na nyũmba ya Ngurwe ndĩ gũtigia space ha nigetha hakorwo na rĩera rĩkĩingĩra rĩu hau ndonire hakwa ndeka ũguo rũhuho nĩ gũka rũthi na mabati rĩu nĩkĩo ndamaikũrũkirie nigetha rĩu rũgoka rũhetũkĩte na ũguo ekĩte nĩguo kwagĩrĩire kana hihi ukirora maũndũ ma ũrĩithia wa ngũrwe mũkinyanĩru maũndũ macio areka nĩ mama kana nĩ gwĩtungĩra nĩ mega na mũrĩmi ũrĩa ũrakwĩrorera hwainĩ wa mũthĩ tondũ ndona ndũmĩrĩri iria iraingĩra haha nĩ marenda ũtaaramu mũingĩ biũ nĩ marenda kũmenya hihi mũberethi ũyũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũigana atĩa ũyũ wa kũrehe maĩ aingĩ nĩ marenda kũmenya hau ha mũberethi wa maĩ wa kũrehe kana harĩa ũrĩciheaga maĩ rĩ no ukorwo wi wa quarter wi wa half inch kana 3/4 kana ona 1 inch turore maundu ma indo irio gukorwo ukihũthĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa ukuhũthĩra indo tondu rimwe twiragwo ati cheap is expensive ati indo irio wonete na ihenya nĩ igũkorwo igĩthira ona ihenya nyoneka narua yukaga ona narua indo ici arahũthĩra muthuri ũyũ rĩ tinyoneki kuri andu othe na murimi ungikorwo agitwirorera hwainĩ wa umuthi akienda kuingirira urimi wa ngũrwe agwika ate nigetha akorwo akiona indo ta ici kana akuona u cia gwaka gutire kundu gutari na hardware thiini wa Kenya gutire thimiti ĩrĩa ĩragwo ĩno nĩ ya ngũrwe aca nĩ ĩrĩa ya kawaida na bao iria aratũmĩra nacio no icio cia kawaida ũguo agĩaka harĩa araka ndagathie mũndũ ndakegwatia atĩ gwitũ gutire thimiti ya ngũrwe nĩkĩo ndĩracirekirie aca aya ciũria nĩ nyingĩ iria ndĩrona ikĩingĩra haha atĩ ngũrwe ciake nĩ irĩanaga atĩ nĩ irũmanaga matũ hihi maundu ta maya mangĩgirĩrĩrio atĩa o tukirora harĩa mĩakĩra-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngũrwe irĩane matũ nĩ tondũ irio iria arahe itirĩ na raimu ũngĩaga gwĩkĩra irio-inĩ raimu no irĩrĩana matũ ũguo akorwo akĩrora mũrĩre-inĩ harĩa quality ya irio na he mũndũ ũngĩ ũranjũria kĩũria atĩ niĩ ngĩakĩra ngũrwe areita Kamuru aca arumite Kamuru areita mwaniki kuma Kamuru aroria nyumba yakwa no nyende kumenya haria ngũrwe ciumagira ri hagirire ni gukorwo mwena ũrĩkũ ngwiciria arenda kuga haria agithie kwendia ngũrwe ri ciagirire ni gukorwo mwena ũrĩkũ kana itukanagio kũu ikinya irio ũrendia kinya irio ũrareithia hamwe mũndũ hena stages iria ciagĩrĩirwo ni gukorwo cia ngũrwe tondũ ngũrwe ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrathiĩ kwendio ngũrwe ndĩendaga stress nyũmba ya mũico ĩrĩa harĩa ngari yumagira hau niho ngũrwe cia kwendio ciagĩrĩirwo ni gukorwo irĩ tondũ ũngiuga atĩ nĩ ũkũhũra ngũrwe kuma handũ haraya nigetha ciũke cingĩre ngari ĩrĩa ĩrathiĩ gũcitwara kwendia cigie na stress ngũrwe ĩgie stress tondũ na nĩ ũkũnjĩkĩra stress wanjie kuga ũhoro wa stress ngũrwe-inĩ nĩ negenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩratwarwo gũthiĩ kwendio
igithamio kuma kiugo kimwe nginya kiria kingi. Maundu we ni ukoretwo ugikirira haria kana haria wakire ngurwe ciaku ugaciumia na iboko kuringana uguo ikarira nginya gukie? Macio mothe ni ndorete tondu na kinya mbica icio ni nyumba ya muico ni nene kuri ici ingi tondu riu niyo nyumba ya rienderio. Riu sto ni ngurwe nene na ni wenda cika ici nyingi hamwe ri no guikuhiriirie kuria ngari ikarugama ya guciendia. Riu hau ni ndibangite riu haria iraumira ngari igakorwo hau hau uguo na ikirira ikarira hanini. Na kiuria kingi kiraingira ni mundu uyu ni he mundu uraita Wairimu kuma Meru. Ni tuli erori aingi kuma Meru arenda kumenya hihi no njakire ngurwe handu hari na swamp tondu gwiciria arona mugunda wake he handu he na swamp na gwiciria ni aremetwo kurima aroria kana no tumire haria gukorwo agiakira ngurwe. So long as foundation yake ni gukorwo njega hatire handu utangiakira ngurwe no uciakire no ndu mai matagagicoka oko swamp ndigacoka ri hatingikorwo na problem. Ngona ciuria ni nyingi irathie na mbere na kuingira. Haya, he murimi uranjuria no muhaka njakire ngurwe na mahiga? Gwicira no twabe turie no muhaka wakire ngurwe na mahiga? Na bwan to muhaka no he murimi woria auga ngurwe ciake ni irariana wikorwo wakite na mbao ri before irianite ri igukorwo ikinyirite rubao ikwamba irie mbao ngurwe ni kuria rubao ni kuria kuringana na kiria agite thiini wa irio. Na angika atia nigetha anyihie tondu tutanakinya haria ndenda tuhariririe kiumba giki kana ni kiaga kana haria tugucirehe biu ni maundu mariku twagire ni gukorwo tugikirira na kinyi nigetha tukorwo tukimihaririria o uria tuhariragia mwana akiuma maternity oke handu hega ni maundu mariku twagire ni gwikira toguo kuge ni akugwetete mura uyu naguo uguteithia gwika atia kana ni waki? Nyumba yarikia gwakwo yagirirwo ni kurekwo yume yakwo kiria foundation na yakuona nginya thingo ciayo yagirirwo ni kurekwo iniare itiririo mai. Na muheani amwerekera wakwa ni aranyonia ati he bica kuma mugunda-ini waku iria ukoretwo ugika ngurwe ciaku ironeka itheru muno. Utheru uyu ni wa bata kweri kana ngurwe tukiwe ni kwihang'ira ngurwe no kinya umithambie? No ti guthambio ithambagio. Niki? No kuiga nyumba ciri theru. Ngurwe ndiri giko? Ndiri giko. Na giko giki tucemanagia na ngurwe na guku nakio kai ikorwo icia kana ni ngurwe mwitu? Ithia mutondo-ini na igathie giko-ini ciara-ini na maundu mangĩ ta mau. Uguo ngurwe ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa? Aca. Wagĩrĩire nĩ kũmĩthambĩria nyũmba? Ti kũmĩthambĩria nyũmba yao harĩa ĩrakoma. Ti ngurwe ũgũthambia nĩ nyũmba ũgũthambia? Nĩ nyũmba ũgũthambia. Na mbica icio tũgĩcirora rĩ nĩ tũrona atĩ ngurwe ciaku ona ũguo kugĩte stress. Hihi no ũkorwo nĩ ũcihete handũ ikikara wega kinya onacio ikaigua? Ndicihete handu hega biũ. Handũ ikũiganĩra? Wega. Atĩ igũka ikore i mũciĩ? Wega. Mũthuri ũyũ nĩ agweta ati ni wagire ni gukorwo umithĩtie nyumba yaku ni ndĩku ya gwake harĩa uraka? Sofa ni rĩkĩte. Ni ndĩku ũkũmĩhe ihinda rĩigana atĩa ũtarehete ngurwe? Ona nĩ njikau tondũ yarĩkirio mweri wa gatatũ. Rĩu nona wa kana wothe nĩ yahurũka. Ũguo nĩ hurũku? No wa gatano na. Ũguo ndũgakorwo ũkĩguthũkĩra? Aca. Ni ukorwo ubangite ũngĩkorwo nĩ ũrũmĩrĩirie mĩeri yothe ũtarehete ngurwe no ũmĩrĩrie mweri ũngĩ. Na ne agwete haria ate nyumba yagire ni kuma kinya ha kana niki giratuma tumĩumithie ukitheba kiria? No iria ni healing iria ya kawaida ya foundation ya thimiti uria uguo ndukarehange ngurwe na ihenya tondu nuraiguire tondu ona tukirora ndĩgĩkorwo niarĩte biũ no urenda kurehe ngurwe na ngurwe irehagwo inene kana ngurwe irehagwo inini tondu nikwenda ni kuringana na mathaa maria maratutengeria no nyende twarĩrĩrie muthenya ungi kuma riu haria tugutigĩra umuthenya no tucirehaga ri nigetha tumenye nĩ rĩagĩrĩru kurehe ngurwe nini nene ciũke ciarĩre gwaku kana ciagĩrĩre nĩ gũka rĩ? Kuringana na experience yakwa ĩyo ya mĩaka 10 ngurwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩrehe ina ihu rĩa mbere nigetha yũke ciarĩre gwaku acclimatize na rĩera rĩa kũu nigetha twana twa mbere ikorwo ĩraciarĩra gwaku. Ũgĩka ũguo ndũngĩkorwo ũgwĩte kĩgeranio. Aca. Na
muthuri uyu na tugitariru haha ni mutaramu witu aratwira no kinya ukorwo wibangite we ni wibangite kurehe ngurwe ciaku kana hihi no ukorwo wita mbeu njithi hihi ni ukinyete handu ukaigwa to ngienda uteithio twinake haha na no tumwire maundu mathiaga gwa ikinya ni ndirambite kurikia gwaka uho wagi ni gweterera uguo ikinya riu ringi ni ugweterera ndirero mathaa maitu ni guthira marathira hihi thiri ya gukorwo na urimi mukinyaniru wa ngurwe ona tutathiete haria gucihe kana gucikorwo gucihe o mwako-ini ni uriku hihi ciugo cia mwico ni undu wa mathaa thiri ya uriithia mwega wa ngurwe ni gwakira mwako mwega tukafuate shortcut wake mwaka mukinyaniru na wethe breed njega ya ngurwe na kiugo giaku kia mwico no gikorwo ukire na andu mucie no ukimageithia ukimeraga na haria ungikigwa muthuri to uyu ndigwitikira aume haha atakunyitete guoko makiria Mr. Magu wabre nije ntukunyitana nituguthi kuraihu to bado no adutete kuraihu na nyongerere hau auga irio-ini hari mufindire wa ngurwe naguo ni wa bata muno nigetha ndukaume tondu ngurwe ino ni ya kwendia kuma guciarwo kwao na kinya kwendia giuko iri ya mieri 6 no gikorwo utamihete irio iria njega ciina nutrients iria njega ikumiendia kinya ina mieri 10 na riyo ni hathara na igukorwo ikire irio cia igukorwo ikire muhuko waku riu kuma mweri wa 6 ri ni wihawira aria muhuko waku na ni ngwenda tukorwo tukirereria maundu maya ni muthenya ungi no muthenya umuthi ngwenda twarirerie cia na ni twathathaura wega na ndiona ndumiriri ni nyingi biu na ngakena na ithui hwaini wa muthi tugukinyia tabarira hau ngatho cia mwanya ni gukorwo utwiroreire na ta uguo muthuri ti Magu ouga ati ugiakira haria tarumirira mitaratara iria yagiriire taka uria kwagiriire ukorwo ugiaka nyumba nginyaniru nigetha ngurwe ciaku ikorwo igikura uria kwagiriire ni titago Muciri FM Murimi Digital ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera haha tugaga kurima to kuoya icembe raria thayo.